Thikũ imwe thutha wa ndũmĩrĩri ya President Kenyatta kũrĩ bũrũri-inĩ ĩrĩa arahũthĩrire kũruta mawatho matiganĩte megiĩ gũkinyanĩria cioneki ciake ngũrani ciĩgiĩ ũkũria wa bũrũri, na mawoni matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩoneka kwamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Gũtiganĩrio kwa mũrĩmi wa macani, kahũa na iria akoretwo arĩ rwĩmbo matũ-inĩ ma thirikari kwa makĩria wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũndũ ũrĩa ica-inĩ ikuhĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ gĩkundi kĩa atongoria na makĩria mwohwo wa Tangatanga gũkĩrĩra thirikari na gũtiganĩria arĩmi aya. Rĩu mawatho maya ma President mũthenya wa ira megiĩ rũhonge rũrũ makĩoneka gũcenjia mawoni ma atongoria ayothe. The President has addressed many of the concerns me as the Member of Parliament of Kandara, with a tea growing zone, with a coffee growing zone, and with milk production here in Kandara that obviously needed to be addressed immediately. Nĩ twahota kũgetha thutha wa gũkorwo tukiralamika. Nĩ tũkoretwo tukiuga mũkulima wa Kenya na thĩna mũnene mũno. Wangorwo nĩ iria rĩrathiĩte rĩkagwa biũ iria rĩgakinya ciringi 17 per kilo. Na rĩu nĩ mũronire palita, nĩ mũronire President nĩ araugire nĩ ongerera mbeca kũu nĩgetha maũndũ maya mairia marorwo. Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa President augĩte nĩ kumana na mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria handũ-inĩ ha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Noguo akehĩta gũthiĩ na mbere kwaria rĩrĩa rĩothe na maũndũ magĩthiĩ ũru rĩrĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni agwetete rĩrĩ ta ikinya rĩa mbere harĩ kũhonia mathĩna ma arĩmi. Angĩkorwo inegene ritũ nĩ rĩkũhota gũteithia nĩgetha Wanjikũ agĩe na baida rĩ, then tũgũthiĩ na mbere kũnegena nginya ũhoro ũcio ũrutĩke. Ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ twerwo nĩ tũgũkorwo na guaranteed minimum return tondũ nĩyo ĩroka kwacuĩrwo atĩ nĩ ũrĩkoragwo na tũbeca tũigana ũna ũngĩ ona warĩma ndũkuma moko matheri. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. The President has been listening and taking up the issues that we as leaders from the grassroots, from the communities have been coming up with and talking about. Harĩ ndũmĩrĩri yake, President ararutire mawatho matiganĩte ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani, kahũa na iria. Rĩrĩ ningĩ arathanire kũgacĩrithia rũhonge rwa ũini bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũhũrana na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo kũguna aini bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo tũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ gĩkundi kĩa aini kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũnyitanĩri-inĩ na ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ. Nĩ tũrauga nao aini mekĩrĩrwo aini thĩinĩ wa copyright board nĩgetha marora ũguo makona hena andũ wao andũ mangĩhota kũria kĩũria. Nyĩmbo iria tũraina thaa ici twĩ aini a Mount Kenya region nĩ tũrenda kuga mũini ũrĩa ũkũina nyĩmbo cia kũrumana thĩinĩ wa Mount Kenya region ũcio nĩ tũkũmũ-dizone, nĩ tũkũmweherera ethe gwa kũinagĩra. Tũrenda kũ-declare mũnene ndekũrumwo rĩngĩ onokorwo mũtirĩ ndũgũ na mũnene ũtĩo nene. Ngiribuatara Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.